Nĩ ceceni ya Inooro TV. Karwĩmbo kau ngwĩrĩtwo ndĩgekĩre hau nĩ Beatrice Elachi, tondũ kwa area ya kũrĩa kwao Holy Trinity Catholic Church atĩ nĩ mainaga o toguo tũirĩtu tũu na tũmwana tũu twaina. Njĩtagwo Francis Gachuri, ndĩmũnyite ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa kiumia kĩa ũmũthĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ kĩna ũtiganu kidogo tondũ ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ ma rĩrĩ, ũhoro wa Juma mothi ĩno yũkĩte, Juma na kiumia, ũtukũ wa Juma na kiumia. Andũ nĩ magakorwo magĩtarwo na maratarwo nĩkĩ? Magatarwo atĩa? Nĩ kĩĩ gĩgakorwo gĩkĩũrio? Icio nĩcio ciũria tũgũkorwo tũkĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ona tũgĩkorwo na meharĩria maiganĩru ma mũthenya ũcio wa Juma na kiumia. Na tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wothe woywo rĩ, data ĩno yothe ĩkahũthĩka gwĩka atĩa, kana hihi nĩ ĩhũthĩkaga? Na he ciũria hihi ũtangĩenda kũrio, kana he ciũria ũkĩenda kũrio, arĩa magakorwo magĩtarana marĩ haha. Na tũkwambĩrĩria na mũthuri wĩtagwo Peter Kiguta, nĩwe chairman wa Kenya National Bureau of Statistics. Rũrũ nĩruo rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũkoragwo rũkĩruta wĩra wa kũmenya maũndũ maigana atĩa, indo nĩ cigana, kana maũndũ ma data. Karibu sana. Thank you. Na ũkĩgeithie eroreri a kĩrĩrĩmbĩ ũkĩmere kiumia gĩũku gĩkoretwo kĩhana atĩa? Mbere nyambe ngeithie family yakwa me kũrĩa gwitũ Ngong'u na arata akwa kũrĩa makĩrĩ, ĩkĩmere kiumia kĩu tũrarĩ very busy tondũ wa meharĩria ma kũ launch marĩa mekirwo mũthenya wa gatano nĩ President, His Excellency. Yeah. Karibu sana. Nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ maigana ũna na mbunge wa Kĩharũ arĩ gũkũ, Ndindi Nyoro, na twendaga gũikara tũgĩgwĩtaga tondũ wa maũndũ megiĩ mathabu, ũgatũheanga ndereti ciĩgiĩ ũtarani na mathabu. Aha, karibu sana. Na nĩ thengiũ mũno Gacũrĩ, kĩrĩa weka ũmũthĩ nĩ watũhithĩra white, tondũ no ũgĩthere ũguo meni tũngĩte na tũjaketi na tũ T-shirt. Ũrĩa ũkũrire ũke na nguo cia mũciĩ nĩ thĩna waku. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri othe a kĩrĩrĩmbĩ, mũno makĩria arĩa makĩnyandĩkĩte a kũrĩa Kĩharũ. Nĩ ndĩrathiĩte kũndũ mũthenya wa ira, bwana Gacũrĩ, na nĩ wega njuge kũndũ gwĩtagwo Kahuhia Girls, tondũ kwĩna kũrarĩ na kĩũngano kĩnene mũno kĩa ngwatanĩro ĩtagwo ya East African Revival Fellowship, na my mother kuma rĩrĩa kuma agĩtũrera tũrĩ anini akoretwo arĩ wa tukutendereza. Kũrarĩ na andũ makĩria ma 2000, na nĩ ngwenda kwĩra Beatrice Zarachi nake aingĩre ngwatanĩro nĩguo akoragwo, yes, nĩ mũtumia wĩkindĩrĩte, no naguo wĩtĩkio wake nĩguo wĩkindĩre makĩria na akorwo akĩrĩ karaini kega. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta ndereti ĩno, nĩ tondũ ũhoro wa gũtarana nĩ ũndũ wĩna bata mũno, na nĩ wega ona andũ mamenye haha ũkaringaringĩrwo mũrango ũkĩre, ũgakorwo ũgĩũkĩra nĩ ũndũ wake. Na nĩ ndakĩkena nĩ ũndũ wa gwĩta chairman. Thengiũ mũno chairman, karibu, nĩ tondũ tũtirĩ twakorwo nawe rĩngĩ kĩrĩrĩmbĩ. Ndacokia ngatho. Karo wa nyina wa Mbĩci aranjũria ngũrie wathũkĩire kũ, angĩkorwo maũndũ marĩ ma tukutendereza na rĩu no nĩ ũgũkorwo ũkĩmũcokeria. Beatrice Elachi, karibu sana, speaker wa kaunti ya Nairobi. Thank you mũno, na niĩ ngeithanie. Ndĩ wa gũtendereza, ndĩ wa CWA by the way, na ndĩ na gĩtambaya, koguo ndirĩ wa itherũ. Ĩni. Karibu sana. Koguo ngeithie andũ othe a kũrĩa Dagoretti North, na njoke njuge tũrarĩ na kũrĩa Kakamega, na ndĩramaririkania kwĩna census, maumĩre matarwo nĩgetha andũ makĩmenye wa mbere maica mao mahana atĩa, wa kerĩ makĩmenye nĩkuo tũgakĩrora revenue ũrĩa ĩkagaywo next time ĩ. Koguo ona ũngĩaga Atĩ wĩcirie nĩkĩ ũratarwo rĩ, umĩra ũtarwo nĩgetha kaunti yaku rĩ ĩkĩmenyekane ĩkona mbeca cigana Very thĩinĩ good. wa revenue. Atirĩrĩ chairman, harĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, na nĩ ngũroraga tarĩu nĩ ngwĩkĩrĩte kĩũria kĩu Facebook-inĩ na ngoria andũ atĩrĩrĩ, nĩ ciũria irĩkũ mangĩenda gũkũria, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe na imwe. Tarĩu mekwandĩkaga makauga atĩrĩrĩ, niĩ ngahingũra gũtarwo nĩ ũndũ wa kĩ? Niĩ ndirona bata wa gũtarwo. In fact, andũ makaiga ona rĩrĩa gwataranĩrwo 2009, mĩaka 10 mĩthiru, andũ mationire bata. Bata wa gũtarwo nĩ ũrĩkũ? Bata wa gũtarwo, Gacuĩrĩ, no njuge wĩho biũ, tondũ wa mbere ĩno nĩyo census tũreka nginya tũgĩe na constitution ĩno ya Kenya Constitution 2010. Na ũrĩa ũĩ, constitution ĩyo nĩ yagayanirie mahinya nginya resources between thĩinĩ wa thirikari ĩno nene na thirikari cia matũra. Koguo information kana data ĩrĩa tũkoya nĩ na mahũthĩrĩko maingĩ, na koguo nĩ wega andũ makeyumĩrie na mahote kũnyitanĩra na ithuĩ tũhote gũtara nĩguo tũhote gũbanga maũthii ma bũrũri. Kĩũria kĩu nguonaga andũ makĩũria tondũ wa rĩrĩ, mekugaga atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kanana kũrataranwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, the eighth census, na ta rĩu mwaka wa 2009 andũ makauga nĩ kwagĩire na thogothogo ya mathabu, nĩ andũ igana marĩ Kenya. Na ngĩũka ũguo na bara nĩ ndathikĩrĩria ndereti kũrĩa kwa Inoro FM kĩng'ang'a-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nderitũ wa Ihũra, onake no ekũragio ciũria cia mũthemba ũcio, gũkerwo atĩ mathabu ma 2009 nĩ mathogirwo. Andũ marĩ na mwĩhoko ũrĩkũ na wĩtĩkio ũrĩkũ atĩ rita rĩrĩ matigũthogwo? Rita rĩrĩ twĩbangĩte wega, tondũ no njuge nĩ rita rĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrahũthagĩra maratathi tũgĩtara andũ. Manyuo. Manyuo, paper, karatathi. Ĩtagwo, ngĩnjĩtĩkĩria njuge na Gĩthũngũ, ĩtagwo paper assisted personal interview, PAPI. No rĩu tũrahũthĩra computer assisted personal interview, CAPI, na nĩ kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo thĩinĩ wa the UN, tondũ makoragwo mena recommendation na principles ũrĩa ũngĩhota gũtara andũ wega. The round of census iria irekwo mĩaka-inĩ ĩno ya 2020, UN maigĩte nĩguo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mathĩna ta mau marĩ kuo 2009, nĩ wega cikorwo cigĩkwo na computer. Na nĩ tũhotete kũgũra tablets kana tũkompiuta tũtũ tũnini, na nĩtuo tũkahũthĩrĩka na thĩinĩ wa program iria ci kompiuta-inĩ ĩyo. Nĩ tuhotete kũrigĩrĩria gwĩkĩra program ikũrigĩrĩria mũndũ kũingĩria data ĩrĩa ĩtarĩ ho. Wa kerĩ, no nyende kuga gũtarana nĩ tuge nĩ mũbango wa mũico. He mĩbango ĩngĩ tũrekĩte kũu mbere, ta kũhota gwĩka ĩrĩa twĩtaga map, gũcora maps na kũmaka mĩciĩ ũrĩa ĩikarĩte, na twahũthagĩra GPS. Nĩ twathiũrũrũkire bũrũri wothe, koguo nĩ tũĩ right now mĩciĩ nĩ ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩgĩtarwo nĩ mũtarani, na nĩ tũkahota kũmagaĩra wega. Na nĩ twahotire ona hĩndĩ ĩyo nĩ tuoyaga data bamĩrĩ iria igatarwo cina andũ aigana. Koguo he maũndũ twĩkĩte, mĩbango ĩrĩa ĩkageria kũrigĩrĩria maũndũ marĩa monekaga. Beatrice, ta rĩu mwaka ũcio ũngĩ ndaiguaga ateti mũkiuga andũ nĩ mamũiyire maiyo, especially a kũrĩa mwena wa rũgongo, ũgatuĩka atĩ andũ matiatarirwo ũrĩa magĩrĩire, atĩ namba nĩ ciakunyirwo, nĩ ciongongereirwo kidogo. Ndiũĩ kana rita rĩrĩ nĩ mũrarora na maitho ma ũteti ndereti ĩno ya ũtarani. Wa mbere, tũtikwenda kũrora mũno na maitho ma politics. Ngwĩciria nĩ wega twambe tũrore, twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ mataragwo kĩ thĩinĩ wa thĩ globally? Wa mbere, andũ mataragwo nĩgetha mũmenye thĩinĩ wa bũrũri yanyu mũgĩka planning, mũkũhota gwĩka planning ĩhana atĩa. Thaa ici Kenya, ngwĩciria niĩ no nyende kũmenya thĩinĩ wa tool ĩyo family nĩ magatwĩra arĩa mena long term illnesses, illnesses ta cancer, diabetism, arthritis, nĩgetha tũkĩmenye magĩka mĩbango ĩno tũrathiĩ tũkĩnegenaga ũhoro wa health, atĩ census nĩ ĩgũtũteithia rĩu tũmenye nĩ family cigana cina andũ disability, nĩ family cigana kwĩna orphans maigana atĩa, na to orphans arĩa me mĩciĩ-inĩ, orphans nginya arĩa maraikara homes. Na no tũhoe mũno Ona twĩrwo nĩ homes cigana twĩ nacio, tondũ rĩu andũ mathire magĩthondeka homes cia ciana, nginya mũndũ akarigwo ciana ici ciaciarirwo rĩ, aciari ao mekũ kana bamĩrĩ ciao cikũ. No twende kuona maũndũ ta macio thĩinĩ wa census ĩrĩa yarĩ ya 2009. Nĩ njũĩ andũ a North Eastern nĩ marakarire mũno na magĩtwara nginya cira igoti-inĩ, na majaji magĩikarĩra nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamenya. Koguo nĩ tũrahoya Ngai mũno matikaneke ũndũ ta ũcio rĩngĩ. No tondũ nĩ mũrahũthĩra GPRS, nĩ tũramenya already nĩ moĩ satellites kũrĩa irĩ cia andũ, nginya kũndũ andũ me marĩ anini nĩ ũkũmenya wahũthĩra satellite wega. Na tũrehoka atĩ andũ arĩa mareciria rĩu nĩ andũ a pastoralist, tondũ nĩo macomplainaga mũno, andũ aitũ nĩ mathiĩ, rĩu kwĩna ng'aragu, gũtirĩ mbura, nĩ tũtwarĩte ng'ombe kũndũ kũngĩ. I hope thĩinĩ wa mataro macio mwĩkaga mbere nĩ mwahotire kũmatara rĩrĩa marĩ kuo, tondũ thaa ici already nĩ manjĩte kuga kwĩna county ta 11 kwĩna ng'aragu. Koguo andũ acio nĩ mathiĩte. Ndĩronire governor wa kũrĩa West Pokot athiĩte Uganda gũcokia arĩa matwarĩte ng'ombe kũu nĩgetha makĩone pasture, moke magĩtarwo. Koguo ithuĩ ta Kenyans, ngwĩciria kĩrĩa tũrenda kuona, twambe tũmenye tũrĩ andũ aigana, tũcoke tũmenye rĩrĩa tũthiaga thĩinĩ wa gĩthurano nĩkĩĩ kĩhingaga andũ acio matarirwo gũkoragwo thĩinĩ wa voting, yet nĩ 10 years. Koguo ona ko ciarĩ ciana na mĩaka 10 rĩ, nĩ already nĩ voters magĩrĩirwo makoretwo mavotĩte 2017, nĩgetha tũmenye numbers icio karĩ ciarĩ ciama kana ciarĩ o cia gũthondeka revenue. Okay, atirĩrĩ, na hau ha revenue nĩho ngwenda gũkũingĩrĩria Ndindi, tondũ ndathikĩrĩria niĩ ndĩraigua ateti makĩra andũ maka ĩkũmaringĩrĩria makatarwo. Kwa No hĩndĩ ĩrĩa hakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, nĩ njiguaga mũkĩririkania andũ mũno meyandĩkithie ta aikia a kura. Nĩguo. Na niĩ ngona ta ũtarani ũrĩ wa bata mũno na gũkĩra ũtari wa andũ kana wandĩkithia wa aikia a kura, tondũ kĩrĩa magathiĩ gũikĩria kura rĩ, nĩ kĩrĩa gĩkagaywo kũhĩtũkĩra namba iria cikoneka thutha wa gũtaranwo, kana tiguo? Hau nĩ ndetĩkania nawe igana kwa igana, na ngwĩciria no wega ũguo tũragĩka tũrĩ ateti kwaga kũingĩria mũno ũteti thĩinĩ wa exercise ĩno ya Kenya National Bureau of Statistics, tondũ gũtarana kwĩ bata mũno. Noguo uga kwĩ bata actually gũkĩra gũikia kura, tondũ kura ũikagia nĩguo ũcagũre mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũramata kĩrĩa mwĩ nakĩo. No gũtarana nĩkuo kũrarehe kana kũradetermine wĩ Mũrang'a, wĩ Kĩrĩnyaga, mũndũ ũcio ũgathura rĩ arĩ governor rĩ, agakorwo akĩgaya kĩ. Na he ciũria woria andũ aya twĩ nao haha, chairman na mheshimiwa, na no nyende ona gũcoka ho ngĩcokia kĩũria kĩu gĩaku, tondũ Kenya National Bureau of Statistics actually ti ya tene, yabomirwo 2006 hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki. Na ũngĩrora mandate yayo to gwĩka census, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mũno makoragwo magĩka, nĩ tondũ gũtongoria bũrũri no ta gũtongoria kambuni ta ĩno ya Royal Media, ndũngĩtongoria ũtakũmenya nĩkĩ ũratongoria. Na ona tũgĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo census, census yoyaga actuals. Actual nĩ kuga gacũrĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo actual na projected. Projected tarĩ mũndũ ona nĩ njũĩ ũngĩũria chairman mena projected population ya Kenya. Matanya. Matanya. Na ngĩkĩra kaũgĩ gakwa kanini ka economy, nĩ ndĩrona Kenya ĩgũkorwo na andũ milioni 50 to 52, mũno hau ũguo 51, tondũ rĩrĩa wathiĩ mwana aciarwo nĩ oyaga birth certificate, mũndũ wetwo nĩ aheagwo death certificate. Koguo kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũmenya kwĩna andũ igana bũrũri-inĩ. No rĩu rĩ, he kĩũria na chairman onakorwo nĩ acokire ingĩenda gwĩkĩra ũritũ makĩria, na nĩho ngwenda kũhimiza andũ makaumĩra matarwo rĩrĩa tũragaya mbeca cia county government, tondũ nĩho kaingĩ formula ĩno kana data ĩno ya population ihũthĩkaga na indo nyingĩ mũno iria igũkorwo ikĩoywo nĩ andũ arĩa makoria andũ ciũria, tondũ to gũtara, korwo nĩ gũtara ona nĩ mangĩũĩ matingĩatinda makĩandĩka andũ. No nĩ gũkaga ũkorio ciũria, na ũrorio kĩũria kana nĩ ũrĩ thimũ, nĩ ũrĩ mahiũ, mahiũ maya nĩ marĩkũ, na mathĩna na maũndũ ta macio. Tondũ rĩrĩa watara andũ thutha wa kũmenya mũigana tuge milioni 51, nĩ ũkwenda kũmenya maikarĩte atĩa, ũkĩũkinyĩte ha, tondũ na nĩ ũkũririkana twarĩ na ndereti ĩno haha hĩndĩ ĩngĩ. Formula ya CRA, Commission for Revenue Allocation, ĩrĩa ĩgayaga mbeca iria ithiaga kaunti itiganĩte, gĩcunjĩ kĩa 45% nĩ mũigana wa andũ. Population. Population gĩcunjĩ gĩa kĩndũ 23% nĩ equal share. Equal share. Ikarenganio. Gĩcunjĩ kĩa a whooping 18%, gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana, kĩroraga kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩa. Kũndũ gũkũ kwĩna thĩna ũhana atĩa, na ũkĩa ũkĩmenyekaga atĩa? Ũmenyekaga nĩ ciũria ta ici. Koguo nĩ ngwenda andũ maumĩre, na tondũ tũrakĩaria Gĩkũyũ haha na chairman arĩ haha, mũndũ ndakane exaggerate mũno. Ndakaige kĩrĩa, ndakaigĩe na kĩrĩa atarĩ. Ũngiuga kĩrĩa ũreciria gũkagĩa rũciũ, mbeca ikĩgaywo ũrĩonekaga ũrĩ nakĩo. Koguo andũ aitũ nĩ tũkwenda tũikare twĩhũgĩte mũno handũ hau. Na ningĩ nĩ ngwenda kĩũria kĩu ũkũrĩtie Erachi, tondũ ndĩ mwanasiasa, andũ maugaga nĩ twakĩririo ũgĩ na cira actually mheshimiwa nĩ wathire igoti-inĩ no gĩtuithanio na Lenaora, tondũ nĩ watuithanirie cira ũcio, augire gũtirĩ kĩndũ ta projected angĩhũthĩra ĩrĩ basis ya kuga andũ matingĩkorwo maigana ũrĩa matarirwo. Koguo no njĩra ya kũria andũ tumĩre tũrĩ ithuothe, tuonanie mũigana witũ, nĩguo kaunti citũ ikaheagwo mbeca iria itwĩgiĩ. Ha. Atĩrĩrĩ chairman, he kĩũria ndĩrona ũkĩũrio haha ũguo nĩ mũndũ wĩtagwo Kariũki wa Nyambura. Arauga atĩrĩrĩ, ta rĩu thikũ itarĩ nyingĩ irathirire rĩ, nĩ kũrarĩ na wandĩkithia wa Huduma Number, na Huduma Number ĩyo ĩrandĩkithĩtie nginya ciana cio kuma mĩaka 2. Akoria atĩrĩ, tũrahũthĩra ciringi birioni 18.5 nĩkĩ, angĩkorwo andũ nĩ matarirwo thĩinĩ wa Huduma? Kamũtangĩoya data ĩyo mũmĩbange ũũ atĩ wĩra ũcio ũrutwo hamwe handũ ha kũhũthĩra mbeca ici? Na agacoka akoria atĩ tondũ technology nĩ ĩthiĩte na mbere mũno rĩ, no mũhaka tũhũthĩre ciringi birioni 18, ka tũtangĩhũthĩra technology tũhũthahũthie wĩra, tũhũthahũthie mbeca iria tũkũhũthĩra? Okay. Wa mbere nĩ njuge birioni ici 18 itirahũthĩrwo na census iki, cianjĩrĩirie kũhũthĩrĩka mĩaka 5 mĩthiru ta preparatory mĩbango ya Meharĩria. Meharĩria. Koguo ici tũrahũthĩra mũico-inĩ ti nĩ part ya icio milioni ikũmi na birioni 18. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ Huduma Number nĩwe, Huduma Number ĩroraga registration of Kenyans na andũ arĩa ona angĩ makuma na nja me gũkũ. He wandĩkithia wa andũ, na wandĩkithia nĩ makoragwo me mandĩkithia maũndũ maingĩ. Wandĩkithia wa andũ tondũ rĩngĩ wa gwĩka gĩthurano ũcio warĩ wandĩkithia wa andũ nĩ ũndũ wa kwenda kĩbandĩ kĩa Huduma Number. Ũtarani o ũguo ũkwĩrĩtwo hau kabere nĩ information nyingĩ mũno tũroya nĩ ũndũ wa kũhota gũteithĩrĩria mĩbango-inĩ ya ũkũria wa bũrũri na hamwe na counties. Koguo hena ũtiganu wa Huduma Number, tondũ Huduma Number nĩ ũguo ndaiga nĩ kwandĩkithia andũ, na mandĩkithagio nĩguo maheo kĩbandĩ. No ningĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ, Huduma Number nĩ yagĩrĩte gũcokanĩrĩria data ĩrĩa ĩkoragwo na thirikari. Ta rĩu nĩ moragia ciũria ta rĩngĩ PIN number na kĩrĩa, icio nĩ maũndũ ma KRA. Ũhoro wa kĩbandĩ nĩ ũndũ wa register of persons na kĩrĩa. No rĩu nĩwona ũtarani ũrĩa tũreka, tũroya data nginya ya disability na maũndũ mangĩ makũhota gũteithia mĩbango ya gũkũria bũrũri mĩaka 10. Okay. Rĩrĩa tũikirie hanini, tondũ nake Karo wa nyina wa Mbeci nĩ akoragwo na census yake gũkũ, no mũhaka gaikara akĩgayaga ũguo mathaa. Ndacoka rĩ, andũ nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ acio moka gwaku maringaringa mũrango arĩa maratarana rĩ, nĩ kĩ na kĩ na kĩ magakorwo magĩkũria? Kerĩ, ũkamenya atĩa aya nĩ andũ a Kenya National Bureau of Statistics a gũtarana no ti mĩitũ? Kĩũria kĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia twacokerera. Reke twambe rĩu tũnengere nake Karo, tondũ nĩwe mũnene wa census citũ ũmũthĩ, ambe agae mathaa, tũcoke tũcoke.